Rũcinĩ rwega, tũthiaga na mbere na gwĩthomithia kaũndũ o mũthenya, ngwĩraga o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Tũgacokia ngatho mũno. Njĩtagwo Gĩcũa Kariũki, na rĩu nĩ mĩikaranĩrie tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthoma maũndũ matiganĩte, na ithuothe tũkĩrĩ haha ũmũthĩ, andũ a Nairobi, Nairobi Business Community, andũ a Nakuru Business Community, andũ othe a business community twĩ haha nĩgetha gũkorwo tũgĩtarwo maũndũ matiganĩte. Nĩ ngatho. Ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩikaranĩrie twĩna Rose Hinga, nĩ mũtarani na aroka gũtũtara thutha wa gũkorwo tũrakarĩte nĩ ũndũ wa business citũ kũrũgama, tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtana mĩcemanio. Nĩ tũronire andũ aingĩ magĩthiĩ mbere na gwĩtana mĩcemanio nĩ ũndũ wa kũrakara, biacara ciao igagĩthiĩ ũguo ikarũgama. Nĩ gũkorwo agĩtũtara ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩnyihanyihia marakara. No ũkorwo kũrĩ mũndũ wateire mbeca, kũrĩ mũndũ wathire ũguo kĩroto gĩake gĩkĩhotoma, kũrĩ andũ ta ithuĩ twagĩkorirwo tũgĩthurana, tũgĩbanga raini, arabu tũkĩrwo atĩ anga tũcokere rĩngĩ. Tũtinerwo kana nĩ kũhotwo twahotirwo, tũtinerwo kana nĩ kũhotana twahotanire, tũrerwo tũcokere. Tũkarakara mũno nginya tũgagĩũka mĩcemanio-inĩ tũgakiuga andũ a Nairobi Business Community nĩ marakarĩte, na nĩkĩo Rose Hinga e haha nĩgetha gũkorwo agĩtũtara twagĩrĩire gũkorwo tũkĩnyita marakara na njĩra ĩrĩkũ. No mbere ndaya, Rose, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Ndũkĩambie ũmageithie na kamera namba 1. Okay. Ũmere wĩtagwo atĩa na umĩte kũ. Okay, mũrĩega athikĩrĩria ega a Kameme TV. Njĩtagwo Rose Wairimu wa Hinga, ndĩ counselor na ngoretwo ndĩ mwarimũ wa Thogoto Teachers College, secondary schools until my retirement. Rĩu nĩrĩo ndĩrambĩrĩirie gũkorwo ndĩ full time counselor, na nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ thutha-inĩ nĩgetha na harĩa andũ mangĩũka no moke Agip House, room 422. Nĩ gũkoragwo kũrĩ Kenya Counseling Association, na nĩ member wa Kenya Counseling Association, koguo nĩ nyonagĩra andũ kũu nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũrenda gũkorwo ũgĩtũthomithia maũndũ marĩkũ? Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũthomithia condition ĩtagwo post stress disorder, nĩ tondũ andũ marĩkia kũgĩa na maũndũ matiganĩte, rĩngĩ mũndũ nĩ ahika, kĩhiko nĩ gĩathira, rĩngĩ mũndũ aima na biacara nĩ yathira, kana na mwaki ta ũrĩa ũrathĩire thĩinĩ wa cukuru ya Moi Girls na cukuru iria ingĩ, andũ nĩ magĩaga na thĩna wa kũremwo nĩ gũtũra ũrĩa maratũraga nĩ ũndũ wa mathĩna macio ona magĩa. Thutha wa gĩthurano twĩna trauma. And especially thutha wa gĩthurano nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mathiĩrĩire trauma. Trauma ĩkoragwo ĩrĩ rĩrĩ, ũndũ ũcio ũgatuĩkwo nĩ nda, ũkaremwo nĩ gũthiĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũratũraga mbere. Rĩu kuma hau ũgakorwo na thĩna, nĩ tondũ akorwo, reke tũtũmĩre kwa mfano ihinda rĩrĩ rĩa gĩthurano, nĩ mũndũ nĩ atũmĩrĩte mbeca ciake nyingĩ, nĩ aga gũthurwo, nĩ athiaga thĩ trauma. Trauma tuguaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũndũ ũngĩhota kũgirĩrĩria, no nĩ ũkũhutirie na wagũthũkĩria mũtũrĩre. Na koguo rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa trauma nĩ harĩ maũndũ marĩa andũ mathiaga makĩgiagwo nĩmo. Reke tuge ta rĩu hĩndĩ ĩno ya gĩthurano mũndũ nĩ oire loan, koguo harĩ maũndũ mamwe mũndũ ũcio agũthiĩra through. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mbeca, mũtũrĩre wake wa mbeca nĩ wathira kuma mũthenya ũcio, nĩ wahĩngĩcĩka, na koguo rĩ, agakorwo ena mathirĩ, agakorwo arĩ na nĩ arata makamwamũka. Nĩ tondũ rĩrĩ, ti andũ a ithe makwendaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna. Koguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ amũkwo nĩ arata, mũciĩ wake. Nĩ tũronire mũthuri na mũtumia maratiganire, na maratiganire nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ magĩa na ngucanio ũhoro wa gĩthurano. Koguo ona mĩciĩ, mũthuri rĩngĩ nĩ ahotwo kana mũtumia nĩ ahotwo, ũrĩa ũngĩ akanjia kwĩra kuorota ũrĩa ũngĩ, gũgatuĩka we nĩwe ũrekire mahĩtia. Ũndũ ũcio ũgakora kĩhiko gĩtũrĩte kĩrĩ kĩega nĩ gĩathira. Ũguo ti mũiganu, ũgakora mũndũ ũyũ nĩgetha, tondũ nĩ arendaga kũingĩra mbunge, yarĩ MCA, arĩ MP kana kĩrĩa kĩngĩ, ũgakora nĩ arendirie mũgũnda, na mũgũnda ũyũ nĩguo makĩte nyũmba. Koguo mũndũ ũcio rĩ, agatuĩka mũkombori. Ndiroiga gũkombora nĩ ũru, no atuĩka nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ethire mbeca na njĩra nyingĩ. Thutha ũcio mũndũ ũcio nĩ ũgũkora rĩu mũciĩ wake nĩ wagĩa na thĩna, ciana itinathoma cukuru iria athomaga, ciana irathomaga rĩngĩ private schools. Oi. Marĩhagĩrwo mbeca nyingĩ, no tondũ mũciari nĩ athiĩ oya rũni, akomba arata nginya manogio nĩwe, mũndũ ũcio ndangĩikara mũtũrĩre wake ũrĩa aratũraga mbere. No nginya acoke thĩ. Nĩ ũcokaga thĩ, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa trauma, tondũ mũndũ ũyũ nĩ agĩa na thĩna. Trauma, no nyende kũria Rose atĩrĩrĩ, o rĩrĩa wagĩa na trauma rĩ, nĩrĩo tuonaga mũndũ nĩ eita, angĩ nĩ manyua ndawa, angĩ nĩ makira. Exactly. Mũndũ arĩkia gũtuĩka traumatized, ũkoraga mũndũ ũcio ararĩ na arata no ndarenda gũthiĩ kũrĩ arata, tondũ wa mbere arata acio nĩ marete kaingĩ andũ makoragwo ngũrĩre gĩkombe gĩa cai nawe ngũrĩre. Koguo mũndũ ũcio akatuĩka isolated, na nĩwe we isolate kana friends makamtenga. Athiĩ aikara arĩ wiki rĩ, meciria mangĩ magoka, ageciria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩ Rose wa Irimũ rĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩragire gũthurwo gĩtĩ kĩa gavana wa gwitũ Kiambu kana kũrĩa ndĩrakĩrũgamĩte, akorwo nĩ ndĩrarũgamĩte rĩ, ngwĩka atĩa? Ngoka ngagĩa na meciria atĩ no nyue njohi kana ndawa za kulevya nĩgetha ngariganĩrwo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ndũkũriganĩrwo, ũkũriganĩrwo ndagĩka ĩyo. Koguo thĩinĩ wa trauma nĩ ĩtũmaga andũ magĩe na ũhoro wa nginya gwĩciria kwĩyũraga, nĩ tondũ nĩ ũraconoka. Nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe self esteem, kwĩyenda gwaku, gwĩtĩa gwĩtĩa, yani kujiheshimu gwaku nĩ gwathira. Ũkaga self esteem yaku ĩgathiĩ thĩ. Yathiĩ thĩ rĩ, ũkaremwo nginya nĩ kwarĩria andũ. Ũgaikaraga wĩhingĩrĩte nyũmba, ciana ciaku ona ndũrenda moige wĩ kuo, na no ũmere moigage ndũrĩ kuo. Koguo mũndũ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ traumatized. Na koguo mũndũ ũyũ tũngĩmũtara atĩrĩrĩ, atige kwĩhingĩra nyũmba, nĩ ambĩrĩrie gwĩka maũndũ make ũrĩa arekaga tene, the routine activities. Rĩu tondũ tũrarĩria mũndũ nginya biacara ĩgwĩte, kĩhiko gĩthirĩte, tũrarĩria othe nginya aya a ũteti, mũndũ eke maũndũ make ũrĩa ekaga. Exactly. Mũndũ ũcio tondũ nĩ arĩkia, wa mbere ĩtĩkĩre atĩ akorwo nĩ kĩhiko nĩ gĩathira, wĩtĩkĩre nĩma nĩ ndĩrathire through divorce kana separation, na kĩhiko gĩkĩ nĩ ndĩrageretie gũkĩnyitĩrĩra no nĩ kĩraremire. Koguo ũhoro wa ma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gĩthiru. Ĩnaguo teti nĩma nĩ ũragũire, tiga kwĩhingĩra nyũmba gwaku. Mũrata ũka warie na andũ, etha mũtarani, counselor, nĩgetha mũikare thĩ nake agũtware ikinya gwa ikinya, nĩgetha meciria macio wĩnamo makwenda kwĩgera ngero ona marakara makoragwo ho moru mũno mũno, atĩ wona mũndũ ũcio ũngĩ ũrahotanire kana mũndũ ũra succeed in their marriage, ũkona tarĩ mũndũ ũcio ũrakũhĩtĩirie, ũkarakara marakara moru. Koguo ti wega andũ kwĩhingĩra kana kwĩiga kando hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna, kana nĩ biacara yathira, kana nĩ mũciĩ waku waharagana, kana nĩ maũndũ mangĩ. Nĩ ũkoraga nginya andũ meingĩrĩtie rĩrĩ nĩgetha makĩgeria gũcoka harĩa marĩ, ũgakora mũndũ nĩ athiĩte nginya kũgata betting, gũthiĩ gũthaka mĩthako ĩyo ya kũigĩrĩra mbeca. Mĩthako ĩyo korwo andũ a Kenya no mũnjigue na mabũrũri marĩa mangĩ mwatigana nayo nĩkĩ? Nĩ tondũ maita maingĩ ĩrehagio thĩna igũrũ rĩa thĩna. Tũrathiĩ na mbere na kwaria na Hinga na haha ta mũtarani, na no ngĩenda gũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku, tũhũrĩre thimũ nĩgetha agũcokerie kĩũria gĩaku. Twaigua atĩ angĩkorwo biacara yaku nĩ yagũire, mũciĩ waku nĩ wagũire, kana ona warĩ mũteti na ndwakorirwo ũkĩingĩra, nĩ maũndũ marĩa arathiĩ na mbere na gũtũtara ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩoyoa. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ eita, nĩ athiĩ gũkorwo nĩ anjia kũnyua ndawa cia kũrebia nĩgetha kwĩriganĩrwo, no atĩ atwĩra ndũngĩriganĩrwo, na arathiĩ na mbere na gũtwĩra nĩ makinya marĩkũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩoya. Thengia gũthiĩ gwĩka njũra rĩ, nĩ maũndũ ma ũtanathiĩ mũndũ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka? Okay, ona ũtanakinya kũrĩ counselor nĩho tũiga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũ accept, wĩtĩkĩre ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkĩte. Warĩkia gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkĩte rĩ, nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, Nĩ makinya marĩkũ ndoire matagĩrĩire nĩgetha njenjie ikinya? Wahota gũkora rĩngĩ nĩ wathire ũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Wathiaga na ngari mũthemba mũna, ndikũgweta mũthemba mũna mũndũ akae kũigua ta ndamwĩra ũũ, no nĩ wathire ũkĩgũra ngari ta ya mirioni 10. Koguo mbeca iria ciothe warutĩte biacara-inĩ yaku rĩ, ũgĩtũmĩra na kũgũra kĩndũ kĩmwe gĩtagwo ngari. Ũgĩcoka ũgĩcenjia lifestyle. Kũrĩa ũrathiaga kamũkawa kũndũ ũngĩgũra cai wa ciringi 50, ũgĩthiĩ kũndũ gĩkombe nĩ ciringi 200 ka 500. Rĩu nĩ wega wĩyũrie nĩ ha ndorĩire njĩra. Warĩkia gwĩtĩkĩra atĩ nĩ worire njĩra, tondũ the first kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ we mwenyewe wĩtĩkĩre. Koguo wona nĩ worire njĩra, ũgĩcoke macemanĩrio ma njĩra nĩgetha ũrũngĩre. Reke tuoe thimũ nĩgetha tũcokie ciũria cia andũ arĩa maratwĩrorera. Hello? Hello? Wangeci. Ĩũ. Nĩ kijana mzazi gĩkĩrĩnyaga kĩa mũtũgũ. Kĩa mũtũgũ nĩ wacoka rĩngĩ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria kĩbana atĩrĩrĩ Wangeci. Ngwendaga kũria mũtaarani ta rĩu mũndũ akuĩrĩtwo indo ciake ciothe nĩ mũtumia. Nĩguo. Mũtumia agakua indo kana ũgakoraga mũtumia na akua mataitũ na akua kinya rogo mbũkũ irani mũndũ ũcio atigwo atena barĩa arĩ, kana mũtumia ũgakora nĩendia kĩndũ, akendia kĩndũ kĩrĩa magũranĩrĩte na mũthuri, koguo mũthuri agatigwo abinyithĩkĩte mũno. Nĩguo. Rĩu ũgakoraga mũndũ rĩu na nĩguo ũrakora ikuũ nyingĩ nĩcionekire mũno na atua ya kũraga ũrĩa ũngĩ, kana ũgakoraga mũndũ ta ũcio abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha kaũndũ kau gatikathi makĩria ya gwĩtiria gwĩtana kana gwĩita kana gwĩka kaũndũ kangĩ o gothe. Nĩguo. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ no akorwo na nyũmba yake athĩte Wangeci, na ararĩ na marũni na biacara yake nĩ yathira. Nĩguo. Marũni nĩ mwaci mamũkuthũkĩtie kũmũkuthũkia. Mũndũ ta ũcio thĩinĩ wa meciria make tondũ teo pressure ĩkoragwo ĩ 200 rĩ, abatiĩ gwĩ nĩ ngatho. Twanyita kĩũria kĩu na no tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kĩũria kĩu. Nĩwanyita kĩũria gĩake? Oria atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ agũkua indo ciothe, nĩ athiĩ nginya na mataito, nĩ athiĩ nginya na indo mwagũranĩire endia, ũkwambĩrĩria ha? Okay, thank you nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Kũngĩkinya atĩ mũtumia nĩ akua indo ciaku ciothe, okay, wa mbere njuge gũtiagĩrĩire nĩ tondũ indo icio mwethire mũrĩ hamwe, no rĩrĩ ndigũtua cira tondũ na ndikĩũĩ kĩrĩa gĩtũmire mũtumia ũcio akue indo icio. No kĩrĩa ingĩtara mũria wa kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere akorwo nĩ mũtugo-inĩ witũ wa Gĩkũyũ, mũndũ nĩ akinyagĩra mũtumia wake agathiĩ kũrĩ andũ ao nĩgetha marĩrĩrie marakara maya mekũgĩte, nĩgetha mũtumia acoke acokie indo na macoke mathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Koguo ti wega gũkira na ũndũ ũcio kana kwanjia gwĩciria kana nĩ ekwĩyũraga, nĩ tondũ indo tũtũraga twethaga na no ithiraga. Nĩguo, ona nĩ iheaga. No kĩrĩa kĩrĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wothe nĩ gũikara wĩ muoyo na wĩiguĩte na gũkorwo ũgĩtĩkĩra atĩ no nĩ mwahĩtania no no mũcokano. Koguo ndũkagere mũndũ ũcio ngero nake ũkuoete indo nawe ndũkegere ngero. Tũmĩra makinya arĩa marĩ ho. Nĩ mũrĩ na andũ arĩa akorwo nĩ mwekire ũhiki wa kanitha kana wa Sheria House, nĩ kũrĩ arĩa mamũrũgamĩrĩire. Thiĩ kũrĩ andũ acio mamũrũgamĩrĩire ũmere mũtumia wakwa nĩ athire na nĩ akuire indo ciothe. Oya ikinya oya mũthuri ũcio wakũrũgamĩrĩire, thiĩ kwa mũtumia waku mũmume thutha nĩgetha mũmũrie nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo. Nĩ mũgũikara thĩ na kĩhonia nĩ gĩkuoneka. Na kĩngĩkĩrema biũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũthiaga kũrĩ atarani, nĩ tondũ mũtarani ndakoragwo akĩrũgama mwena ũyũ, ndarũgamaga mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ, arũgamaga gatagatĩ agĩetha kĩhonia. Gatagatĩ ka mũtumia na mũthuri nĩ wagĩrĩire gwetha mũtarani. O erĩ gũtirĩ mũndũ ũtegwetha mũtarani. Matarakĩiguana. Matiraiguana na nĩkĩo harethwo mũndũ wa gatatũ. Nĩ tondũ matiraiguana nĩgetha kũrorwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ agĩgakua indo rĩ, nĩkĩ hihi mũthuri ekĩte? Nake mũthuri orie atĩrĩrĩ, nĩkĩ wekĩte mũtumia waku kana nĩkĩ mũtumia waku ekĩte? Thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kũgĩa maũndũ maingĩ, rĩngĩ no gũkorwo kũrĩ mũndũ ũkĩte ta rĩngĩ ta gacungwa kana O rĩtwa rĩrĩa Gacungwa marĩtwo. Mũno, gacungwa mũno. Gacungwa. Tuge ũhoro wa Na gacungwa. akorwo gacungwa kau karĩ ho rĩ, no gatũme mũtumia arakare, akĩũria atĩrĩrĩ, mĩaka 40 tũtũrĩte na mũthuri ũyũ rĩ, ũtarĩ kĩndũ, tũtarĩ kĩndũ, ndamũhingĩire arĩ na sturu rĩ, na thaburia ĩmwe igĩrĩ rĩ, Agĩa twarugaga indo. Ngima na cai tũgathambia. Rĩu mũtumia ũcio ahota kũnyitwo nĩ marakara, oe indo icio, kana kũrĩ ona atumia mangĩkorwo na mahĩtia, one ta aronire mũndũ ũngĩ wĩna indo makĩria, na arĩa angĩ ko nĩ agĩtigĩra ũyũ tũtũ tũnini. Koguo reke tuge atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ hekwendwo kĩhonia, na kĩhonia nĩ andũ maikaranie thĩ na methe mũndũ wa kũmathikĩrĩria, na nĩho counselors mokaga, atarani, nĩgetha ũndũ ũyũ ũkarorwo. Tũgũthiĩte haha watwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agũrire V8 na arĩ na Probox, mbeca ciake ciothe nĩ atwara ngari-inĩ. Egwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ arĩkia ũyũ kũgũrĩte ngari ya goro na nĩ arĩkia kũmenya atĩ mũtũrĩre wake wothe nĩ waharagana, nĩkĩo ũrona agĩthiĩ gĩciria nginya ũrĩa kwĩyũraga. Ndekwĩyũraga, nĩ endie ngari ĩyo ĩra maica macio, ngari ĩyo aragũrĩte ya goro mũno, mbeca icio acoke thĩinĩ wacio atware gĩcunjĩ eke maũndũ marĩa arekaga tene. Tũiga mũndũ ũcio acoke back to normal life. Ura affordete Probox na nĩ ũrarutaga wĩra nayo wa biacara, tigana na ngari ĩno ya gasoline ĩranyua maguta mothe, coka kawaida wĩke maũndũ maku. Social class ĩyo ũrehete rĩ, ndũgĩtigane nayo, ũke mũtũrĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ aya andũ a business community, tondũ nĩ tũrarakarĩtio nĩ gĩthurano mũno nĩ ũndũ wa kwĩrwo tũcokere rĩ, tũgũhorera atĩa? Okay, mũndũ ũyũ, biacara ĩngĩthũka kana gĩthurano gĩthũke, harĩ na solution. Solution nĩ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ biacara na nĩ yathũkire rĩ, tũiga ũndũ ũcio wothe mũhĩngĩcanu no ũrũngwo. Na ũngĩrũngwo na atĩa? Wa mbere, gũkorwo tũkĩũria mataro. Wa kerĩ, gũikara mũtũrĩre ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩ afford, tondũ kwĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũngĩgĩa goro mũno na andũ mamenane, kana ona mũndũ anjie kwĩmena, na nĩguo tugaga ũhoro wa low self esteem. Ĩĩ. Nĩguo tũrauga, akenya rĩu magĩtĩkĩre gĩthurano nĩ tũgũcoka, na twĩtĩkĩre nĩ kĩerirwo nĩ tũgũcokera, na no nginya tũgũgĩcokera. Okay, hagũcokera gĩthurano nĩ gĩgũcokerwo na atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩtĩkĩre atĩ igoti nĩ rĩahĩtũkirie. Na tondũ igoti nĩ rĩahĩtũkirie rĩ, niĩ nawe tũtirĩ majaji. Ithuĩ tũrĩ akenya arĩa mathire magĩikia kura rũcinĩ rwa mweri 8. Koguo twagĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩra atĩ igoti nĩ rĩrahĩtũkirie, koguo twĩke campaign njega ya thayũ, nĩgetha tweterere mũthenya ũcio ũngĩ. Nĩ ngatho mũno. Kiugo kĩa mũico, kamera namba 1. Okay, kiugo gĩa mũico harĩ kuma kũrĩ niĩ nĩ atĩ mũndũ angĩkorwo ena ũndũ ũramũmakia, na nĩguo tweta trauma, ũkarakara, ũgeciria nginya ũrĩa ũkwĩgera ngero, ingĩtara mũndũ atĩrĩrĩ, wethe atarani nĩgetha mũndũ ũcio atige gũikaraga na marakara, atige gũikara na ruo rwa ngoro, nĩ tondũ angĩrekia maũndũ macio mothe, mũtũrĩre wake no wanjie werũ. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũka. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Nawe mwĩroreri, nĩ twacokie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kũgĩciria andũ othe a business community nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyihanyihia marakara, na twakĩrwo gĩthurano nĩ tũgũgĩthiĩ, na tũkiuma na wakiri na atwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tũgũthiĩ gĩthurano na agĩkorwo agĩtũtara maũndũ maingĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Tũkoragwo na Ndũng'ũ wa Mbũrũ.